Ah, ndiĩrĩgĩte gũkũ live eh? Nimekaa sana bila kukuja hapa live live. Ndimwĩrĩgĩte, mũkoretwo mũhana atĩa? Hĩ, nĩndahurũkanga we, nĩndahurũkanga itokĩte live. Na rĩmwe nĩ wega mũndũ gũikagĩria eh, ũkamba ũgaikĩria ũkarora maũndũ maikarĩte atĩa. Tũthiĩrĩgĩte gũkorwo na live ya kĩrĩra, tũkĩaria maũndũ matiganĩte, na ona ndinoka kĩrĩra, ndoka o kũmũng'etia tu, ndoka o kũmenya ũrĩa mũhana, tondũ nĩ njikarĩte kahinda kanene mũno by the way itokĩte live eh? Mũkoretwo mũhana atĩa? Mi iko sawa, no rĩu ndarekereria ta mau mau na ndirenja ndirenja niĩ ndĩrenda kwamba kũhana ta awa ndakorire awa ahana ũguo awa kagũ ndamũkorire na nderu nyingĩ mũno na njuĩrĩ nene ta ya Hamis Temo eh, enzi zile za kitambo. Nĩnjũĩ andũ angĩ me haha matingĩhota kũmenya ũhoro ũcio wa mũthuri ũcio wetagwo Hamis Temo, Ngwata Francis na andũ angĩ matiganĩte a mĩaka ĩyo ya na hau katene. Rĩrĩa Bold and, rĩrĩa yetagwo Bold and Beautiful yokaga TV-inĩ ona ndũrabatara kwĩrwo ũgakome ritho tu ũraikio ritho ũguo ũkamenya wa ũgathiĩ toro. Moro wa Embakasi waigire ndũkwenjwo rĩu ndirenja. Eh, Eliud Kajang'u nimekumiss aki wĩ thayũ ndĩ thayũ Tenthi Bono nayo kanja nĩ thayũ nĩ thayũ mũno na kwĩ maũndũ mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ mabataraga magongona matigarĩte. Ta rĩu he ũndũ ũngĩka mũtũrĩre-inĩ kana wĩkwo nĩ andũ mũtũrĩre-inĩ na wabatara gũtherio kana wabatara gwĩkĩrwo igongona. Twarĩ na mũthuri mũicaka mũyũ mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo Waciũri, mũndũ ũngĩmuona mũgeithie. Twarĩ na Waciũri wa Kaguongo, twarĩ na Kariũki wa Mbĩgĩ, twarĩ na Kenyatta Mũngeci harĩa ndĩrarĩ, twarĩ na Kagai Mũnjirũ. Eh, ona mũrũgu wa Kimani no mũrata wakwa mũno nĩ tuonanaga maita maingĩ mũno. Ĩ kĩng'ara wĩtagwo eh, etagwo Saragũ wa Kaiyai athire kũ? Mena Ngero wa Saragũ na Mũbea wa Kĩambuthi mũriendanga wapi? Aya Mary Karũngari Victoria Zwanjira kanja nĩ thayũ Njaũ Mbaũ Njaũ akanja nĩ ndakinya ona niĩ ndakinya ndiĩgĩte um, heri tũraragia na athuri tũkoiga kwĩ maũndũ Joseph Gaturwo nawe nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka kwĩ maũndũ mũndũ ekaga mũtikamĩkio nĩ njuĩrĩ yakwa ndĩ mũciĩ niĩ niĩ ndiroraga ũ smartness ũ smartness tũthiĩ tũkarore arĩa me mbunge na arĩa magavana. Ah, Karogoto uliendanga wapi? Wĩ Kenya kana wĩ majuu? Georgia Basa, Chakim Junior, Winnie Wanjiru, Beth Betty Junior, Joseph Muturi Nyamburu nawe nĩ ngatho. Kwĩ he, he mũhiano ngwendaga kũheana wa mũthuri ũcio no ndienda kũmũgweta. Thikũ ici ndĩigire ndĩrĩciunaga rũkomo mũndũ mũgĩ akamenya ũrĩa ndĩroiga. We warigwo wetha wa ngui na kũu kwanyu kana guka mũkũrũ nĩ egũgũtarĩria. He mũthuri wĩho Itekwenda gũtengũra Emily Gacomo Baba Blessing Kĩbũika Ann eh, Kĩbũika kwĩrwo atĩa Jane eh? Grace Njeri Alex Wambũgũ na Joshua Mũturi Nyambura ũthuri wĩ thayũ ndĩ thayũ ũkahutie hau haya kwĩ maũndũ mũndũ ekaga uh, Mbogoro Eliud Ngero wa Saragũ nĩ witũ kĩgeithie kĩmũgeithie no geithie Ndicũ no geithie Karonjo mzee Ojwang Doris sister nĩ ngatho biũ Ndimaco ai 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 tabaka nĩ ngũcoka gũka nĩ mũramicĩte ta njĩrai kana ndĩmũhe ũhoro ũcio ndĩramũhe kana ndigane naguo nĩ to nginya eh, arareherwo ngima nona ĩno nĩ ngima na ĩno nĩ ngima Ĩyo nĩ ngima ya white, ĩyo nĩ ngima ya brown. Eh, niĩ gakima gakwa gakoragwo ge kega mũno tondũ gakima gakwa gakoragwo gekĩrĩtwo eh, gakoragwo na mbembe cia gũthĩo, kĩmũtu kĩrĩa gĩtagwo gĩthinga thĩ kĩ itini. Mbembe icio igatukanio na mĩanga mĩũmithie, mĩanga ĩgathĩo, yarĩkia kũnũrwo wega na yarutwo mũri ũrĩa wĩ thĩiniĩ, ĩkomithio, nĩ hakoragwo njũgũ, Njogu Karanga, nĩ hakoragwo Wimbi. Ona wĩ kũndũ ndĩrakorire andũ magĩthĩa marigũ, atĩ marigũ irigũ rĩigana rĩatemwo makarenganga tũciraici tũciraici tũnini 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 tũnini, rĩkomithio nginya na makoro, rĩgacoka rĩgathĩo. Ndĩronire mũndũ wĩtagwo Gathanjĩ mwarimũ, ũcio nĩ ũhoro ndĩreyoneire. Kinango to corrupt Peter Mwangi. Kuna wakati nilikuwa Kinango, my friend. Kuna wakati nimekuwa Kinango and okay, rĩu ndakireherwo tũnyeni ya ndikara kamba kũrĩa, njoke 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 njokie mũcene nĩgetha ndĩmũhe ũhoro wa magongona macio. Ngũthiga kũmwĩra he mũthuri mũna itegũtengũra, ndegũbatara gũtinda agĩtengũrwo, tũmũikie gathendemo hanini. Mũthuri ũcio maũndũ marĩa ekĩtwo bũrũri ũyũ, ekĩtwo maũndũ mabataraga magongona mũgwanja. Kwĩ ũndũ ũngĩka mũtũrĩre-inĩ kana kwĩ ndirũ ũngĩnyitithania nayo, kana kwĩ ngeko ũngĩnyitithania nayo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ngeko ĩyo gũtuĩke atĩ ũgwĩkĩrwo magongona mũgwanja, ngoima mũgwanja, ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, ithathatũ, mũgwanja. Warĩkia gwĩkĩrwo igongona rĩu rĩa ngoima icio mũgwanja, ũcoke ũkumagia hau rĩu akũgongoneri akorwo nĩ Maina na Mwangi, arĩa magongona moige kumagia hau magũtigĩra Ngai na riũa, atĩ watigĩrwo Ngai na riũa. Ũguo na thengia ya gwĩka magongona maya mũgwanja, ndũnathathaũka kũrĩa ũretigutanĩtie kana marĩa ũrageketwo kana marĩa ũrekĩtwo, ndũnatigithũranwo namo. Watigĩrwo Ngai na riũa atue cira waku, eke ũrĩa ekwenda nawe. Kwĩna andũ manatahĩkio na magekĩrwo magongona maingĩ, no maũndũ mao no marathiĩ na mbere na kũhĩtana. Na thĩna o wothe ũkariga kũrĩa ũroima. He mũndũ ũraturwo nĩ mũthiriri haha gakere-inĩ, kũgũrũ kwa ũmotho na mũthiririmo kũgũrũ kwa ũrĩo. No ruo mũno rwĩ mwena wa ũmotho gakere-inĩ hau thutha wa gakero, thutha wa iru hau thĩ gakere-inĩ. Frank Francis aranjĩra was with you at Jabini Kinangop. Ndĩcia nĩ tene mũno. Milka Kamau nĩ ngatho, Ras Gĩthaiga nĩ ngatho, Thuo Karĩmĩire nĩ ngatho, Winnie Wanjirũ nawe ndacokia ngatho, Thuo Karĩmĩire ndakuona, Irene Mũthoni nawe ndakuona, Ruth Wagaya ndakuona, Peter Mwangi, Doris Sisto, yes. Na Thuo Karĩmĩire kaiga deep, ĩĩ. Njoroge Hiram ta Kenya nĩkĩ twekire ma kĩu nĩkĩo gĩtĩkamba gũcokia thaa ici, tondũ ndaigire ndĩciunaga rũkomo kĩmenyi akamenya ikiunwo, ndĩcitemagĩra kũnene kĩmenyi akamenya ikiunwo. Ũhoro ũrĩa ngwendaga kwaria nĩ ũhoro mũrikĩru hanini. Jane Wax Kawanji nawe ndakena na gũkuona, ndiĩrĩgĩte gũkũ niĩ. Ndaikara haha metha-inĩ ndeciria atĩrĩrĩ, ai nĩkĩ nderĩgĩte kwarĩria rũrĩrĩ, nĩkĩ nderĩgĩte kwaria na inyuĩ. Macio wa Mbũi Ngigĩ nĩ ngatho mwarĩ. Maci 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 nĩ gũkwagĩra thikũ 14 kuma ũmũthĩ. Ngigĩ ũkanjĩra nĩ thayũ mũthamaki. Maci wĩmenyerere mũno, tiga kũreka ũnyitwo nĩ ironda cia nda. Ngai nĩwe ũkũĩ na nĩwe wakũmbire na akũmbire na mũbango mwega. Traction Ventures nawe ndakuona, mwarĩri wa Maniu. Maniu no mũrahũrwo. Niĩ ũngĩnjũria njugaga ndĩ wa Maniu, no ndiũĩ mũndũ ona ũmwe. Elias Wagana, Macio wa Mbũi nĩwe ngwaragĩria. Elizabeth Taylor Igamba, geithĩka, ndageithĩka, nawe geithĩka, ndinakũgeithia cia thayũ. Geithĩka Elizabeth. Elizabeth ndakwĩra ũgeithĩke. Tiga kũreka kwanyu kũrũo na wĩna hinya wa kũhoreria mbara ĩyo. Ndaya gũkorwo ndĩ mũnini mũno njage ũndũ ingĩkwĩra kana njage kwaria ciugo cingĩiguĩka nĩwe. No ndaigua ngĩteithio nĩ Ngai ngĩrigana na ndeto icio. Elizabeth nĩ ngatho. Amura Kibs, nawe mũthamaki, welcome back. Amura nĩkĩ weka marũngo macio mambui wa Ngigĩ nĩ thayũ. Joseph G Makaveri thayũ mũthamaki, nĩ tũranĩrwo UK no tũrangĩrĩte rangĩra biũ horia mwaki ũcio wĩ kĩero-inĩ. Alex Kim nĩ thayũ. Kahuho wa Njoki Kaniga Mbũrũ long time kiongozi nĩ thayũ mũno. Nĩkĩ magego meka Shiko Spears 6 thayũ mũthamaki. Eric M Gĩthaika Kanjĩra Geithĩka Alex Wanjo thayũ thayũ. Eunice Kamau Kanja nĩ thayũ. By the way, nĩkĩ gĩatũmire ndige kũragũragĩra andũ mĩtambo-inĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga njage kũhe andũ ũhoro? Na ũhoro ti niĩ ndĩheaga, na ũhoro ti wakwa wa gwĩciria, nĩ kwĩrwo njĩragwo uga ona na niĩ ngoiga. Nĩkĩ gĩatũmire ndige by the way? Eh? Nokorwo nĩkĩo kĩndigane na ũhoro ũcio, icio ciĩ gatome. Eh? Kate Kahiũ ndakuona, Mũithĩra andũ wa Ngũi Kanjĩra thayũ, Mwangi Maverick, Ciro Mwash, Faith Gathoni wa Mbũi ndoka maihenya, Tosh Anitos Jomo Kanjĩra thayũ, Steven Irũngũ Mbuthia Kanjĩra nĩ thayũ, Pole yure Mamake Rogers thayũ gĩtungati, na nĩ ũkũmenyerera njĩra ĩyo mwĩthũa ũcio utachunga. Susan Ng'endo onawe nĩ ũkũng'etia hau. Mũita Mbaũni mũthuri wĩ thayũ. Mũita Mbaũni andĩka ndũmĩrĩri nene ĩtĩra ũcokia gĩkĩ maitũ ti mĩhiku na tũciarĩtwo tũrĩ erĩ. Ai ndĩrakĩambata ai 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 nĩ ora. Mũita Mbaũni nyandĩkĩra WhatsApp-inĩ nĩ ngũgũcokeria. Mũgaciko Kamau wa maĩ thayũ mũthamaki. Ũciri wa ngura nĩ thayũ. Mũrĩithi Ndirango Vincent nĩ thayũ. Kaniga Mbũrũ tũragũrĩre mũthamaki. Inyuĩ mwendaga kũragũrĩrwo. Liz Njũgũna ndekinyia. Liz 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 ndagwĩta maita maigana? Amenya ti kwega rĩ, niĩ ona ndũkanjethe, etha mũndũ ũngĩ nĩ egũgũteithia. Kamau Mũgathingia mũrĩu mũndũ ũngĩnyonera mũciringo ngĩmwĩthaga wa kũrĩa Lesotho South Africa ageithio mũno. Mũndũ ũngĩnyonera mũregi wa werũ kũrĩa Seattle ageithio mũno. Kagaimũ Gacikũ mũrata wakwa mũno ageithĩke mũno rũraya. Nũngĩ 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 ndĩrakwĩra arĩa maikaraga makĩng'etagia, nĩ kũrĩ andũ maikaraga makĩng'etagia. Nĩ ndĩ mwarĩ wa maitũ wĩtagwo Wanjirũ na Wanjũgũ makoragwo Arizona mageithĩke mũno. Nũ wĩrĩgĩte kũng'etia? Ĩ nũ wĩrĩgĩte kũhũrĩra thimũ? Thuo wa Nyaga nĩ andeire no ti ũhoro. Ona Elizabeth wa Ngũi Ciga nderĩgĩte kũnjetha. Elizabeth nĩ ũkũnjetha, nĩ ndĩramenya nĩ ũkũnjetha ona ihenya tondũ niĩ ti kwega ndĩramwenderia. Ndamwĩra ti kwega ti kwega. Niĩ rĩrĩa gwĩ thayũ nĩ njugaga gwĩ thayũ, na rĩrĩa gũtarĩ kwega nĩ njugaga ti kwe ti kwega. Tondũ kĩrĩro kĩrĩa gĩ tĩri-inĩ na kĩrĩa kĩ rĩera-inĩ na kũrĩa kũrĩa matu maya tuonaga merũ na thĩ ya mawĩigwi thĩinĩ wa spiritual realm, mbĩtĩka iria ciĩkuo nĩ nyingĩ. Na nĩkĩo kuona rĩrĩa twarĩ kanitha tweragwo atĩ maandĩko moigaga atĩ mũngĩkanemera ndĩ Ngai wanyu nĩ ngamwehereria mũndũ mũgo mũgĩ. Ĩyo nĩ Isaia 3 kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene. Ndĩmwehererie ũteithio wa maĩ na ndĩmwehererie kĩrĩa kĩmũtiragĩrĩra. Hau nĩho tũrĩ rĩu thaa ici. Nĩkĩo ũrona nginya kũndũ kũingĩ na kũingĩ kwĩna ng'aragu. He ndũmĩrĩri ngwandĩkĩte Facebook na ndamĩandĩka ndikĩirie mũno na hithĩte mbũgũ ĩyo mũno. Ĩyo no ĩthire gũtandamũrwo nĩ mũndũ mũgĩ mũno. Mũndũ ũngĩenda kũmenya ũrĩa ngwendaga kuga ĩ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩ hithĩte ndũmĩrĩri ĩyo. Na gĩtũmi gĩa kũhitha ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ũndũ wa icerũ. Na gĩtũmi gĩa kũhitha ndũmĩrĩri ĩyo ndirahitha atĩ tondũ ndiũĩ ũrĩa ndĩroiga. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ndĩroiga. Nĩ njũĩ ũrĩa ndĩroiga na kĩandige kwamba kwaria ũhoro ũcio ngwendaga kwaria wĩgiĩ itu, reke nyambe ndigane na ndeto icio. Ngũthiaga kũmwĩra nĩ kũrĩ signs kana nĩ kũrĩ cionereria cikuonagia all is not well. Kwĩ maũndũ ũngĩona mũtũrĩre-inĩ waku ona ũtarĩrĩte, ona ũtathĩnĩte, ona ũtagĩte. Tondũ whatever happens in this world that we are in, first yambaga kũ manifest kana yambaga kũhanĩka thĩinĩ wa spiritual realm. Yatuĩka established thĩinĩ wa spiritual realm, then ĩka manifest gũkũ tũrĩ. Ngwendaga kuga atĩa na Gĩkũyũ kĩega? Ũndũ ũrĩa wothe wĩkĩkaga thĩinĩ wa thĩ ĩno tũrĩ, thĩinĩ wa bloodline yanyu, thĩinĩ wa mũhĩrĩga wanyu, thĩinĩ wa kwanyu, and I can guess mũndũ wothe ũranyĩndorera haha nĩwe star child kwao, no mathĩna marĩa ũcemanĩtie namo kwanyu na resistance ĩrĩa ũcemanĩtie nayo kwanyu. Joseph Kamau, usiogope, God is on your side. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩra ciugo icio. Mwene Nyaga nĩ njũĩ nĩ andiragĩrĩra na akoragwo hamwe naniĩ. Na ndacokia ngatho. Esther Nduta ndakuona, Joseph Mũngini ndakuona, Peter Kamau na Elias Wagana na angĩ aingĩ mũno me hau mĩtambo-inĩ ndamona. Kĩrĩa kĩratũma ũcemanie na resistance kana kĩrĩa kĩratũma ũcemanie na ũregani mũnene mũno kuma kwanyu, kuma kwĩ ndĩra cianyu, kumana na maũndũ marĩa na mĩtangĩko ĩrĩa ũragerera na kwĩhurithania kũrĩa ũrehũrithania thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, kĩrĩa kĩratũma ũcemanie nakĩo nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũkuĩte. Atĩ kĩrĩa gĩothe kĩhanĩkaga gũkũ thĩ gĩtanamba kũhanĩka thĩinĩ wa thĩ ĩyo ya mawĩigwi, kũrĩa ũkomaga rĩrĩa wakoma ũgathiĩ, atĩ rĩrĩa wĩ toro atĩ niĩ ona ndineigua kana he ũndũ ngũrotaga ĩ na ndinaririkana. Ti kũrota ũkũrotaga, actually nĩ gũkũhappen gũkũhappenaga, it was happening. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũthiaga na mbere na kũhanĩka nĩ ũtanamenya. Wakoma kũrĩa ũthiaga hĩndĩ ĩyo ũtareigua, maũndũ macio mothe mahanĩkaga nĩmo makoragwo marĩ kĩharĩrĩria ya gũkũharĩrĩria maũndũ marĩa ũgũcemania namo. Kũrĩ andũ macemanagia na bũthi, kwĩ andũ macemanagia na ruo, kwĩ andũ macemanagia na mĩtandiũro na mĩtandĩko ya mĩtũrĩre, na kwĩ andũ makoragwo me thĩinĩ wa stage ĩtagwo stagnation, kana wĩ handũ hamwe ũra mark time handũ hamwe, o mbeca iria wonaga nĩcio wonete mĩeri ĩna, o maica marĩa wĩikaraga nĩmo wĩikarĩte mĩeri ĩna, o ũndũ ũrĩa wĩkaga ũcio noguo ũrathiĩ na mbere na gwĩka. Atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩona ũndũ nĩ ũrecokera mũno, nĩ ũrĩ signs cikwĩraga. Ona ndũrabatara kuona signs icio atĩ wathĩna, atĩ rĩrĩa wathĩna atĩ nĩguo wona hena kĩonereria, kana warĩra hena kĩonereria, kana watheka hena kĩonereria. Nĩ kũrĩ maũndũ wĩiguaga thĩ ĩyo ya mawĩigwi. Tondũ nĩ ingĩgĩa na attack, tondũ nĩ cemanagia na attack nyingĩ mũno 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 mũno. Niĩ nĩ njemanagia na attack nyingĩ mũno, tondũ ona ta rĩrĩa ngwĩkĩra mũndũ igongona, kana ona ta rĩrĩa ngũthaithanĩrĩra mũndũ, kana ona ta ũrĩa ngwĩkĩra mũndũ ũndũ, mathĩna macio Ngai andeithia na ahũthĩra na Ngai etĩkĩra na ngomi citũ cietĩkĩra, twamunya mathĩna macio twaikia kũrĩa twamaikia, maikaraga handũ me pending, metereire hanini ũguo niende chini kidogo ngwe tu spiritually, kana ndakare, kana hĩtĩrio, kana regenyũke. Twĩ ndĩ mũndũ niĩ ndikomaga igũrũ, ngomaga gũkũ thĩ, kana regenyũke hanini, mathĩna indo iria ciothe tũrutĩte nĩ cionaga njĩra ya gũcoka kũrĩ niĩ. Na tondũ ndingĩhutĩka niĩ, tondũ Mwene Nyaga nĩ akĩngitĩrĩte, ona ingĩthukio thukagio hanini. Thĩna ũcio ũgeragĩra kũ? Ũthukagia mũmbi wakwa, ciana ciakwa, ona kana andũ aitũ. No nĩ harĩ ta rĩu ũngĩenda kũmenya hinya ũrĩa ũmanĩnjaga mũtũrĩre wakwa. Geria gũikia ataki kũrĩ niĩ kana arĩa manjĩgiĩ, tondũ nĩ harĩ rũirigo njĩkĩrĩte ndĩraguũririo nĩ mwene Nyaga. He ũndũ ndĩrekire haragĩa na rũirigo, na twathianga ũguo nĩ ngũthiĩ ngĩmũtaraga ũrĩa ũngĩkĩra nongorio ciaku, na he ũndũ ũngĩka nĩgetha ũkorwo wĩ gatome-inĩ, kana nĩgetha ũkorwo wĩ mũrigicĩrie, atĩ ona kĩĩ kĩngĩikio gĩtingĩgũkora. Ta rĩu ũngĩikia ĩgũgũcokerera we makĩria ya maita mana. Kĩu ũgũikagia ũgũkorwo nakĩo gwa period ĩtanyihĩire imera inya, wĩtĩkie kana ũrege. Mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Koguo kũrĩ maũndũ mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ magakwĩra all is not well. Tondũ niĩ ingĩenda kũmenya kana kwĩna mbara spiritually, kana kwĩna ngĩko njikĩirio ta rĩera rĩrĩ ndĩraikĩrio rĩu thaa ici, rĩera rĩrĩ ndĩraikĩrio nĩ Akamanũ na Akamau na Akĩmani, ikiai biũ, rĩrĩ ndĩrarĩigua, ikiai biũ Wangeci na Wanjirũ, ikiai, no korwo nĩ mũĩ nũ mũraikĩria, mũtingĩgeria. He maũndũ ndoraga niĩ, tondũ niĩ nĩ thiaga handũ gĩthaka-inĩ, ngaikara ũguo ngarora mahuti, na nĩ mũĩ mĩtĩ nĩ yaragia. Gũtirĩ kĩndũ mwene Nyaga ombire thĩ ĩno gĩtarĩ matũ, maitho na kanua. Ta rĩu no nyume gwakwa hau nja ndore matutu ũguo, kana ndĩrorere ngũkũ. Arĩa mwĩna ng'ombe no ũrore ng'ombe, arĩa mwĩna ngui ta niĩ no ũrore ngui, no wĩyarĩrie, no warie nayo. Definitely it will communicate to you. Bata nĩ wamenya gũ tap, ũ tap level ĩyo, nĩgetha mũkorwo mũra operate level ĩmwe na nyamũ ĩyo, nĩgetha mwaranĩrie. Andũ aingĩ no maigue tarĩ ũgũrũki ndĩraria, andũ aingĩ no meyũrie how does it happen, no nĩ ũrabatara kũ raise ground yaku na mwĩcirĩrie waku na muonere waku wa maũndũ, ũtige kuona ta mũndũ wa kawaida, wone ta mũgũrũki, nĩgetha ũhote kwaria na nature, nĩgetha ũhote kwaria na maũndũ marĩa mekuo. Tondũ arĩa me ngari rĩ, ũngĩkorwo wĩ ngari-inĩ ũgĩtwarithia ngari ũguo, ũrĩrora hĩndĩ ĩmwe, ũrore thaa kana channel ĩrĩa wĩkĩrĩte kana station ĩrĩa wĩkĩrĩte, ũcoke ũrore ngari ĩyo ĩ mbere. Nĩ kũhũthĩire namba ĩrĩa ĩ ngari-inĩ harĩa mbere nĩ ĩkapia thĩinĩ wa dashboard yaku hĩndĩ ĩyo waririkana. Nĩkĩ? Tondũ hena communication ũraheo, hena ũndũ ũrerwo. Rĩu naguo numbers rĩ, numbers no nginya ũmenye gũcitara maita mana. Maita mana ndaiga maita mana nĩkĩ? Ũcitare ta cross. Ũtare mwena wa mbere, ũtare mwena wa thutha, ũtare mwena ũyũ na ũtare mwena ũyũ ũngĩ. Ndaiga cross ũguo. Ndaiga cross ũguo. Ta ona kũrora guoko tu ũguo, guoko kũu nĩ kũrakwĩra mũndũ ũcio no. Na nĩkĩo ona rĩrĩa mũndũ egũthiĩ gũitĩrwo mbũgũ, to nginya ũitĩrwo mbũgũ. It is not a must. Ona ũkĩrĩ na mbũgũ ciaku, to nginya. Ta wĩ kũndũ ũngĩrora ũmenye mũndũ nũ. Ta rĩu haha no ũrore, no ũrore gũkũ, no ũrore haha raini ĩno, no ũrore haha, haha, no ũrore na haha thutha, no ũrore moko, ona kana nginya magũrũ, na ũmenye mũndũ ũcio nũ. Nĩgetha ũmenye maũndũ maya ũrabatara gwĩka atĩa? Nĩgetha ũmenye maũndũ maya ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara gũkorwo wambatĩtie level yaku, ũmĩrute level ya mũndũ wa kawaida, mwĩcirĩrie wa mũndũ wa kawaida, wĩcirie ta mũgũrũki, like a mad person. Rĩu kũrĩ ũndũ ũngĩario gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ kĩrĩa ũrĩ, mĩario ĩrĩa wari, mĩario ĩrĩa yario, ũmenye wĩ mbara-inĩ ĩrĩkũ. Mbara iria ciothe mũndũ acemanagia nacio thĩinĩ wa thĩ kũringana na research ĩrĩa yothe njĩkĩte, matukũ macio itarokaga live, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacemania na mbara makĩria ma mbara 37. 37 stages. Na no nginya ũcimenye one by one, ũkamenya ĩyo nĩ namba ĩmwe, ĩyo nĩ namba igĩrĩ, ĩyo nĩ namba ithatũ. Level ya mbara nĩ 37 na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakĩria hau. Irathimo iria mũndũ arathimagwo nacio itikĩrĩte kenda, 9. Na kĩrathimo kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩũhotaga kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ e level na, mũndũ ũyũ akinyĩte hana, depending na kĩrathimo kĩrĩa kĩratawara mũtũrĩre wake. Gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩtie kenda kũringana. We angĩkorwo wĩna woni tofauti nĩ wega, ndirĩ gũtũ kũmũ, ndĩ gũtũ kuororo nĩ thikagĩrĩria, no niĩ ndakwĩra kũringana na ũthuthuria ũrĩa njĩkĩte mahinda macio mothe itokaga. Ta rĩu mũndũ wĩtagwo Mũcera Barĩ ya Kaboca aranjĩra, mũthamaki njũrie kĩũria, ta mwana wakwa nĩendete gũthaka na cumbĩ mũno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ndĩcirie mũno ũguo nĩ kuga atĩa, na nĩ thayũ mũthamaki. Ta igue mwana ũcio arathaka nakĩ? Haya, mwana ũcio wa mbere wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũtaramba kũria ciũria icio ingĩ ciothe, ona ũtaramba kwambatĩria level yaku ya mwĩcirĩrie na mĩonere ya maũndũ, mwana ũcio wa mbere ũmũtuĩte ũ? That is point number one. Na mwana ũcio wa mbere rĩ, ũmũtuĩte ũ? Amba wĩcirie ũguo. Number two, mwana ũcio ena mĩaka ĩigana? Number three, arathaka na cumbĩ thaa cigana? Number four, arathakĩra ha? Number five, athaka na cumbĩ ũcio rĩ, nĩkĩ ekaga naguo? Nĩ kũrĩa kana nĩ gũita? Then warĩkia kũmenya maũndũ macio mothe rĩ, ũma list down, rĩu hũrĩra kumagia hau. Niĩ to nginya ũke ũnyone, tondũ niĩ kũnyona kwĩ hinya mũno. To nginya ũke ũnyone, ona hũrĩra thimũ. Na ũkĩhũrĩra thimũ rĩ, ĩkĩra nongorio, baba, teithia mũndũ ũyũ oe thimũ harĩa arĩ, angĩkorwo nĩ wendi waku. Wetĩkĩrwo njoe thimũ, ndĩ mũndũ na nĩ nginyaga handũ na niĩ nganoga ngaigua ai ndingĩhota kwaria rĩngĩ rĩu. Arabu ĩ, okay, niĩ ndigũkiuga nĩ kũrĩhia tondũ niĩ ndikĩrĩhagia gũtungata mũndũ, niĩ mũndũ aheaga kĩrĩa ekwenda. No kwĩ mũndũ wendaga ũmũcokerie kĩũria kĩmwe, ciũria igĩrĩ, ciũria ithano, ciũria ikũmi, arĩe time yaku, acoke athiĩ ũguo. Na nĩ ũngĩtungatire mũndũ ũngĩ na ũteithie mũndũ ũngĩ. Ndira complain, nĩ kĩheo kĩrĩa hetwo nĩ Ngai, na mbere ya ndĩmenye nĩ ngerete kũndũ kũingĩ mũno, na ndĩmwĩraga ndakũra nĩ ngamũhe karũgano. Ndĩmwĩre nĩ ndainaga, nĩ ndatangathĩte rendio-inĩ, ndainaga mũgithi, ndahũraga mũgithi, OMC, nĩ ndahunjagia, nĩ ndekaga deliverance, ndarĩ apostle, he kũndũ ndarĩithagia, na maũndũ mangĩ maingĩ njĩkĩte mũtũrĩre-inĩ. O tuco tũrĩa mũndũ atuĩkanagia mũtũrĩre-inĩ, ũngĩkagacĩra na ũngĩgakinyanĩra. He mũndũ ndĩronire akiuga atĩ anga matũhũhũ anga matarĩ na kũrĩa marĩ, atĩ ũngĩona mũndũ ũinaga mũka mũno, etĩkagio na mĩromo. Anyway, ingĩenda kũmũina no ndĩmũine, na njigue ndikũmũina. Ũcio ti thĩna waku. Reke ngwĩre we mũrũ wa Gatundu, tũkũhĩtania nawe. Tũkũhĩtania nawe oro rĩu. No nĩ harĩa wĩ mũcera witũ, ũguo no njage kwaria ndeto nyingĩ mũno. So, ngũthiaga kuga atĩrĩrĩ, anything that happens around you, anything that happens around you or to you or to your spouse, it is a form of communication. Hena ũndũ ũrerwo. Na ndakwĩra kwĩ mũndũ ũkinyaga handũ agekĩrwo magongona mũgwanja, ngoima mũgwanja, ndigũcitara ũrĩa ciĩtagwo. Na ciarĩka ngoima icio mũgwanja, ũgatuĩka kumagia hau atigĩrwo Ngai na riũa. Ũguo no wĩkĩrwo ngoima ici mũgwanja na still ndũhone. Ndagĩtarĩ ekũhingagĩra cukari, ndũkarĩe cukari. Na ndũkanyue cukari, ũnyuage ndubia, nĩgetha ndũkae gũkua na mũrimũ wa cukari, ũgakua na accident. Nĩ cukari wa kũraga. Faith Mugo aranjĩra ndeithia namba yaku. Namba yakwa oya karamu na karatathi. Na ndona mũcera barĩ ya Kaboca andĩka atĩ support TT M-Pesa number. Hey, njĩrĩgĩte kuona message ĩno tene. Ĩno andĩkĩte ũũ. Mũcera witũ wa barĩ ya Kaboca. Atĩ andĩka atĩ support TT M-Pesa number zero seven two two 145161 atĩ gũthoma Patrick N Kago. Nĩ ngatho mũcera witũ wa mbarĩ ya Kaboco, ona ndiĩrĩga kuona ndũmĩrĩri ĩyo, by the way. By the way, nĩ kahinda kanene mũno. Namba yakwa ya thimũ, angĩkorwo wĩ nja wa Kenya wĩkĩre +254, angĩkorwo wĩ Kenya wĩkĩre 0 7 7 7 1 4 5 1 6 1. He mũndũ ũranjĩra atĩ pini namba ĩyo, ngwĩtigagĩra gũpini tondũ kwĩ andũ maragia ta magũrũkaga gũkũ, eh? Mwana wakwa acokete atĩ pini hii dadi, nimepin. Nĩ wega maci na maci, ndakwĩra wĩmenyerere ironda cia nda, please. Tiga gwĩciria mũno, wĩra ũheanagwo nĩ Ngai, na Ngai nĩwe wagũtwarire kũu, na nĩwe wĩna mĩrango yaku, nĩwe wĩna irathimo ciaku. No tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha gũthiĩ ũguo gũthiĩte rĩ, nĩkĩ kĩambire kũ happen harĩ we for 7 days, thikũ 7? Nĩkĩ kĩa happenire harĩ we? Thikũ ici ndĩmũthomithagia na numbers, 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 nĩcio ndĩmũthomithagia nacio. Atĩ mwana wakwa acokete kũmunyũka njuĩrĩ. Susan Ng'endo, rũciũ ngĩona mahinda no ũhũrĩre, nĩtũkarangia na twakĩaria. Waigua nĩ wega ũkĩhe kĩndũ ingĩrĩa rĩ, nĩgetha ona niĩ nyone ũboco rĩ, na ikacokia ngatho. Ũngĩigua nĩ haritũ rĩ, wachana nayo. Mũcera mbarĩ ya Kabuca, Mary Ann wa Wex akanjĩra nĩ thayũ. Mũcera mbarĩ ya Kabuca akanjĩra nĩ tha, nĩ maitũ witũ ena mĩaka 3, arutaga kuma karatathi-inĩ kana gacuba ga cumbĩ, agekĩra gĩkombe-inĩ hingo ciothe aingĩra riko ehingĩire kĩndũ ũgũkora agĩthaka nakĩo nĩ cumbĩ. Mũcera mbarĩ ya Kabuca, ngũhere message haha kana ngũhere keheri-inĩ? Aya, nĩ ngũkwĩra mũcera witũ, ĩyo nĩ ndũmĩrĩri very simple, very very simple, nĩ ndũmĩrĩri hũthũ mũno ĩyo, eh? Ni rahisi sana. Mũtumia wanathiĩ riko kũhagĩra iria rĩgaitĩka, cai ũgaitĩka, irio cigacura, nĩkĩ ũrerwo hĩndĩ ĩyo rĩaitĩka rĩ, ta nĩũkageria mũno ũteng'ere ũrore thaa nĩ thaa cigana, tondũ hakorwo na message. Haya, we ũratinda ũkĩgũithia thimũ hĩndĩ ĩyo yagwa rĩ, yagwa thaa cigana? Nĩkĩ wĩkaga na nĩ ũkwaragia nake, tondũ nĩ wagirio kwaria nake kumagia hau? Andũ aingĩ manaiywo thimũ nginya me matatũ-inĩ, no ngĩtuĩria rĩngĩ akoragwo agĩcheat. Rĩu handũ ha gũthiĩ na mbere na gũcheat mũndũ ũcio mũgũchitaga nake, kwa mũhiano rĩ, thimũ ĩkaguthwo nĩkĩ? Nĩ kwĩrwo werwo atĩrĩrĩ, wacha ujinga, straighten your way, eh? Wanjĩra ngũcarie, ndaigua nyegerera ma thayũ. Liz Njũgũna, utanitafuta tu, utanitafuta tu, na usiponitafuta utatafuta mwingine, eh? Utatafuta mwingine. Ona ngwenda gũgũkania, athuri arĩa matigarĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ athuri atatũ, na ndũkanaherio nĩ mũndũ mũkoroku wa kĩũnũhu na ndungata ya Ngai kana mũtonyi. Nĩ atatũ athuri arĩa matigarĩte ũguo tũraria thaa ici, nĩ athuri atatũ, watatu peke yake, mũndũ mũkoroku wa kĩũnũhu na ndungata ya Ngai. Niĩ ndigũkwĩra ndĩũ, we nĩwe ũgũtua cira. Mimi sasa hapo sitaongea. Nĩ harĩ mũriũ wakwa wĩtagwo Wambũgũ wa Mombatha, mheshimiwa Wambũgũ wa Chege mĩtambo-inĩ. George Sego nake no mũriũ wakwa, nĩndĩramuona. Ndagĩtarĩ Gathemba, nĩndakuona. Liz Njũgũna, nĩndakuona. Elias Wagana akanjĩra bũrũri nĩ ũrenda horoho kana tũgwĩka atĩa? Mũcera witũ, indo irambatĩra thogora o mũthenya. Nĩ gũkwagĩra, nĩ gũkwagĩra, no rekei ndĩmwĩre nĩtũgũthaithana mũno, tondũ twaga gũthaithana, December 29 mwaka ũyũ ndigane na ũhoro ũcio. Achani, achana na hiyo story. He mũndũ wanjĩrire atĩ ndarĩtie ũhoro wa Queen. Ndigana na ndeto ũcio. Okay. Mercy Wambui mwarĩ wakwa tiratira daddy hiyo ya simu aki hata nimefuja simu 2 days ago. I agree with you, I was to cheat on him. Kwanza hiyo simu was out on date na mtu mwingine. Woi, thayo ndĩmĩraga niĩ ndiĩyugithagia. Okay, mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ, but there is two things I don't do. He maũndũ merĩ itekaga mũtũrĩre-inĩ wakwa, merĩ tu itekaga mũtũrĩre-inĩ wakwa. Number one, I don't guess. I never guess. I don't guess. Number two, I don't gamble with my God. Maũndũ macio merĩ ndiĩkaga. Na wa gatatũ, ndihenanagia. Ũngĩkaigua ngĩkwĩra ũndũ, onokorwo ndũrĩ ho, wĩ njĩra nĩ ũroka kana warĩ ho. Na niĩ mostly ndionagio marĩa marĩ ho, nyonagio marĩa meho na marĩa maroka. Marĩa marĩ ho nĩ by the way, tukĩgeria gũthondeka njĩra. Kwaya gũkorwo mũtũrĩre ũratũrwo mũthĩ ũyũ wĩtaga mũcera na ndũrĩ mũcera, warĩ wa kwĩithio kana thoguo ndaciarĩtwo nĩ mũcera ũcio ugaga nĩ mũcera, rĩngĩ wĩ mũnjirũ. Ũrĩ wa take time kũrora wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Mathirĩ nĩ mũrĩhire biũ ma ngarĩ watwara ithirĩ tawa wakwa nĩwahora tondũ ndigwĩbangĩte gũka gwĩka show. Kwaya gũkorwo mathirĩ macio ũrarĩha marerwo ma njirũ, we ndũrĩ mũnjirũ, nĩkĩo wamarĩha no gũthĩna ũrathĩna. Eh? He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, Beth Pinky, mũthamaki, niĩ ndĩkũrota na nyoka na ĩkahiũhĩra mũgongo ũguo nĩ kuga atĩa? Nyoka nĩ guka, ndĩ mũthomithia ũhoro wa iroto. Mercy Wambui, I will always respect you, daddy. Nĩ ngatho. Njoki wa Kamau, nĩ ngatho. Kennedy Muturi, nĩ ngatho. Kĩnginyie tabarĩra hau, ndakinyia hau tondũ nĩho ndahotithio nĩ hinya wakwa. Nĩ ngwendete mũno gũthiĩ na mbere, no reke nginyie hau. Tũkũgĩa na time ĩngĩ, no tũgũcemania na no tũkwaria. Ũngĩenda kũnjarĩria kũgerera WhatsApp, no ũnjarĩrie kũgerera 0777 145 161, 0777 145 161. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya WhatsApp na nĩyo namba yakwa ya thimũ. Mũndũ ũngĩbatara hihi rĩngĩ kũni support nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ, nĩ ũndũ wa kwĩyendera, mũndũ ũngĩigua na mũrigo ũcio, namba yakwa ya M-Pesa nĩ 0722145161, ithomaga Patrick N Kago. Aya ndamwĩra mũnjethe munitafute, na usiponipata nitafute tena, na wanjaga biũ tondũ no ũnjage nĩ kũrĩ andũ ngũgirio kwaria nao. Ndĩrathiĩ ngĩeheragĩrio andũ amwe mũtũrĩre-inĩ nĩ Ngai na ngacokia ngatho, tondũ mũndũ angĩtuĩka cumbua Ngai nya baba kũmweheria nĩgetha akarehe arĩa mena mathĩna. Na we ũramenya ũrahũra thimũ ũthime kau kara ga kũgũrũ kĩu kĩara kĩu kĩnene tiga ũguo karagũtura, ta hũra ĩyo thimũ ya gwĩthima nĩguo ũkũmenya ũrĩa hokaga. Utajua vile kunaendaga, utajua vile kunaendaga. Ndĩronire mũndũ wĩtagwo Makau Mutua akiuga atĩ he believes kamũtĩ ke hinya gũkĩra kuma koragwo kanitha-inĩ. Na ningĩ no wega niĩ kĩrĩa itarĩ ndagũra nĩ guoya, na niĩ to nginya wĩtĩkanie na niĩ, aca. Niĩ ndĩ mũcera na njĩtagwo Tongino mũthamaki mũcera wa mbarĩ ya Kago. To nginya wĩtĩkanie na niĩ na to nginya wĩtĩkanie na uge wakwa, no ndaya gũkorwo ndĩ ngiria ĩmwe tu ĩrĩa ĩngĩhonokia mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ accident, gũtirĩ coincidence na gũtirĩ incident. We ũranyĩndorera nĩwe ndĩna ndũmĩrĩri yaku, we ũranyĩndorera nĩwe ndũmĩtwo kũrĩ we nĩ Ngai. Nĩ wega. Say hi to Mom Wambo. Nĩ ngatho Mercy Wambui, nĩ ngũgeithia nyũkwa. Nitamsalimia. Ukipata mimba itoke shida ni nini? Please help me. Njarĩria Margaret wa tĩrĩ tondũ hinya wa data wakinya hau. Ngai amũrathime, mũgĩe na ũtukũ mwega na arĩa korwo nĩ mũthenya mũtinde wega. Mwene Nyaga amũrathime na amũrangĩre na mũgĩe na mahinda mega. Asanteni sana watu wa Mombasa, naja kwenu tena, ndĩrarĩ kwanyu na no ngũcoka o rĩngĩ. Nĩ wega mũno, mheshimiwa wa Mbũgũ. Mwene Nyaga kũrathime. Andũ a Eldoret, nĩ ndĩroka kwanyu boi ica ikuhĩ na kuja kwenu na nĩ ngatho kũrĩa ngũtũmwo niĩ nĩkuo ngũthiĩ nĩgetha ngĩtigĩrĩre ndakinya ndũmĩrĩri ya Ngai angĩkorwo nĩ kwenda kwa Ngai. Mũririkane ngorwo ndĩ mũtangathi TV ĩtagwo Wega TV o mũthenya wa Monday, Wednesday na Friday. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ, every Monday, every Wednesday, every Friday, ciegera thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5, tũcemanagia hau TV-inĩ tũkĩaria, tũkĩrung'a ona gwata tũgĩberegenya ndeto iria tũĩ na iria tũruĩire na iria twenjeire. Na YouTube ndĩĩtaga Thingira wa Togno, Facebook nĩ Mũthamaki Togno, Togno TT mũcera witũ. Twitter na Instagram nĩ at President Kiruma, TikTok kana TikTok ndĩĩtaga Mũthamaki Togno. Kimani wa Gathuku, Mombasa unakamu wapi? Njũkaga Kiembeni most of the time. Kũu nĩ kũrĩa mwena wa Kilifi na kũrĩa mwena wa Mtwapa harĩa Posta nĩ njũkaga maita maingĩ mũno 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 mũno. Mũthoni wa Kamau, iyo macho iangaliwe. Asanti, mũgĩe na ũtukũ mwega. Nĩ ngwetha mahinda na njokanĩrĩrie data nyingĩ, njoka tũikare haha tũcokanĩrie ciũria na twaranĩrie. Nĩ sawa sawa? Nitatafuta wakati tutakuja tutaketi hapa na twarie. Twarira kwaria githungu twarie, tugo tukwaria githweri twarie, tugo twari tukwaria gikuyu twarie. As long as you understand me and I understand you, gutiramakania ruthiomi ruria turahuthira. To nginya tuhuthire ruthiomi ruru rwatumagirwo ni aguka rwa ndehe na njeme. No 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 no, ona icio no tuhuthire, no na tukihuthagira ri ni wega ngaria ruthiomi rukuerewekana. No ndamwira ndatua kwandika, ndiriandikaga ndiciunite rukomo, kimenya akamenya uria kwerwo. John Kukena, mimi huona opposite. Nĩ tũkaria mũthenya ũrĩa ngũkorwo ndĩharĩirie. Asanteni sana, nĩ thayũ. Kĩrĩnyaga gĩtheru kĩrogwata ira, kĩrogwata kũrũagĩra, na bũrũri witũ ũngĩrogĩa na horoho, kũngĩrohorera, Mwene Nyaga tũiguĩre tha, anine ikuũ icio, anine ikuũ icio ciĩkuo cia ng'aragu na cia tongoria. Baba arotũiguĩra tha, na nĩ thayũ, na nĩ thayũ. Ona Afrika tũgũthaithana mũno, no Ngai nĩ egũtũigua gĩtũmi nĩ wa matha maingĩ. Nĩ thayũ, na nĩ thayũ, na nĩ thayũ.